Mwiroreri wa Television ya Kameme TV ni ndakugeithia miarahuko ya muthenya wa umuthi ni thaa 7 na ni ihinda ria gukurehera Mohoro Gitau tukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira kuma kundu gutiganite thiini wa mohoro maitu ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na nyambura mwari wa muca thiini wa ikireka riri ndakunyita ugeni ro ringi tukiambiriria ni ati ngwataniro ya Azimio ni hingo irathie na mbere na mucemanio wa kwaririria ni atongoria ariko mari thiini wa ngwataniro eno aria mari a memba a kamiti ya hamwe ya uiguano gatagati ga thirikari na hamwe na ngwataniro eno ya Azimio. Mucemanio uyu ni utanyitwo gukorwo makiaririria maundu maria Azimio igakorwo ikiendekithia hingo ya miario eno gatagati kao na thirikari. Tuthie mwe kwa mwe tuthikiririe miario eno thiini wa mucemanio uyu uri urathie na mbere. Calling MPs who cross party lines after the elections to seek a fresh mandate from the electorate. And two, to allow parties to replace nominated MPs who cross party lines. H, initiate legislation to address the electoral, governance and economic gaps identified during the inquiry for consideration by the Houses as appropriate. The judge shall present its report to Parliament within 30 days of its establishment. Finally, we reiterate 3 important points. 1. As J.F. Kennedy said, and I quote, "Civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof." Unquote. 2. The rights to assemble, demonstrate, petition, and speak are ironclad as provided for in our Constitution. 3. We reserve our right to call for demonstrations should this process not bear fruit. Should there be no meaningful engagement or response from Kenya Kwanza, we will not hesitate to mobilize Kenyans to demand their rights within the framework of Article 37 of our Constitution. We are driven by the concern that in spite of the 2010 Constitution, our political culture retains a winner-take-all system. This is what has clearly been demonstrated by the older regime. This monopoly of power, by hook or crook, by the party in the State House, can only be rectified with a thoughtful, deliberative process involving all Kenyans. We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 Constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency. In our dialogue, we'll be putting this matter on the table. Thank you, and God bless Kenya. Cione mutongoria wa Azimio Raila Odinga magikiaririria mitaratara iria megukorwo makihuthira urondu mwe na gucagura amemba aria magakorwo makirugamirira ngwataniro eno ona miario gatagati gao na thirikari ya Kenya Kwanza ya mbiriria. Munini wa President Rigathi wa Gachagua ni ageire kiene miario ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga ya gukorwo na ngeithi gatagati gake na President William Ruto. Akiaria mwena wa Limuru guku ni kaunti-ini ya Kiambu, Rigathi augite ati we na President Ruto matire na thina wa ngeithi hindi muingi uria wa mathurire mari eri nio mareganite na ngeithi kuona ni mahetukire maundu maritu muno hingo ya thirikari ya na hau kabere. Ihinda-ini oro riu Rigathi ni anyitite mbaru ritana ria President gukorwo na miario ya uiguano no akauga ati miario yo no muhaka gate gatiba na mitaratara ya bunge. Ningi Rigathi ihinda-ini riu ni arutite mukana kuri atongoria a Azimio iguru rigie gucokereria kwa mirurungano akiuga ati thirikari iri sheba ande gwitikira uthukangia wa indo cia muingi. Ati moke ati tugayane thirikari mari na mweke wa gucaria thirikari makigwa ino itu ni matigana nayo na nie ona marauga ati ni ndegaga ni ona tinie ni andu aria manyandikite
Ile ndi mundu wa kwandikwo. Mundu wa mwandikwa ikorwo wira aku niko hingura kihingo. Wira wona muthungu hingura kihingo kiriko. Werwo hingure ukahingura, werwo hingo wekate. Nie ndi mundu wa kwandikwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũranjĩra mũtirenda ngeithi. Mũngĩnjĩra nĩ mũrenda rũciũ. Nĩ mũrenda ngeithi. Rĩu niĩ nĩ matigana na niĩ. Ndaiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia. Niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia. Niĩ ndingĩmuona. Ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio, niĩ ndingĩkorwo ho. Tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio, ũrarĩ mũndũ mwega, ũrutaga thĩinĩ wĩkĩre kĩongo. Ndire hau. Koguo nĩ erwo nĩ mũũra gwathire. Ageithirie mũthamaki witũ mũndũ warĩ mwega. Twatũraga nake tũhete gĩtĩo. Nĩ mũũra gwathire. No mũnjĩra ngeithia mũndũ ũcio. Ndarauga atĩ nĩ magũcoka barabara. Ngamaikia mahiga nĩndĩraririe. Ndirauga gũtirĩ mũndũ rĩngĩ Kenya. Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga. Ũgathũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩndĩraririe. Na mũthamaki wa Gĩkũyũ ndaragia kerĩ. Nĩndĩraririe. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Magĩthũkia indo cia andũ rĩ. Mũkungi rĩ akorire ũ? Na Waicaka eheri rĩ, nowe Waicaka? Koguo rĩ, we ũkĩbanga ũrĩa ũrabanga ũmenye mũkungi akorire ũ? Ndarĩkia nĩ mwanyitwo ũrĩa ndĩrauga. Gũtirĩ. Nobody. Let them have discussions. These people reached out to our president. They said they have reached a dead end. They want an exit strategy. The president said, fine. Go and discuss your issues in parliament. No problem. President called us and told us, we said, fine. Call off the protests, go and talk in parliament. Fair enough. Go and discuss. Within the constitution, within the law. They are threatening to go back to the streets. No problem. The streets are there. They have gone nowhere. We are there. We have gone nowhere. But I want to say, like I said last Saturday, no one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen. Whatever they want to do, we are fine. We have no problem. Tuko sawa. Aya, cio nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe na ũrĩa nĩ mũrutani wa thukuru wa anake wa Barisho nĩ thutha wake kũhe ndawa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na gũcoka kũmũhama kĩmwĩrĩ mwena wa Barisho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Kũringana na mũnene wa borithi Kirinyaga ya ithũĩro Moses Koskei, William Kenyua aikĩtio ngono thutha wa gũkorwo akĩũrĩra maabitha a borithi kuma kiumia kĩhĩtũku hingo ĩrĩa atabanirie gĩko gĩkĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Thagana. Koskei augĩte mwanake ũyũ thutha wa kũhamwo atiganĩirio na rĩu arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kula alikuwa anaosha gari hapo Barisho. Kijana alichukua kijana hapo kuosha gari yake, huwa anaosha kila siku. So after kuosha that day, sema acha niende nikakununulie kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili pungwani kidogo kiasi, so akakubali waje kwa sababu ameona bosi wake kula anaosha gari amefurahia ile kazi yake. So akaenda naye those sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tutapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana. Kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa. Lisha jamaa baadaye akanunulia pombe. Kijana alikunywa wakati alikunywa na aliweka dawa. Baada hiyo kijana hakujichua. Alistukia tu asubuhi akikuwa kwa huko karibu River Sagana huko. Mama asubuhi amepata akiwa hapo unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Jamaa alikuwa amejificha,
tukapata chana, wakati tulileta hapa chana tukaprocess, leo tumechukua kotini. Tuthie na mbere na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui riu ni mambikite kambeini ya kuririkania atwarithia a ngari na ahuthiri a barabara bata wa gutia mawatho ma barabara na kugia na wigiriririki riria mari barabara-ini. Ritana riri riukite o riri a Kenya marehariria gukungwira mambura ma thiguku ya Easter, amwe magitanywo kuha thabari cia guthie gukungwira mambura maya thiini wa icagi-ini. Thani wa Ng'ang'a ari na riboti ino makiria. Riri ya Kenya marehariria gutuma thabari kundu gutiganite niguo gukungwira mambura ma Easter. Ritana nirikitio kuri matereba o ndumwe na ahuthiri a barabara gukorwo na wigiririki hindi ya mambura maya. Undu uyu niguo cungiriirie anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui kwambiriria kambeini ya kuririkania muingi bata wa kugia na wimenyereri munene riria mari barabara-ini niguo gwithema mitino iria yumanaga na kwaga wigiririki barabara-ini. Tugukite haha stage ni undu wa kwira andu aya uhoro wa kuhinganira njira, uhoro wa kugucaniria abiria uria mabatie kuhando abiria nigetha ni undu wa Easter tuhote kubanga stage. Ona utikona ithu no tugukorwo twira Easter yothe. Matongoretio ni muikariri giti wa sako ya 4NT Wilfred Kimutho. Anyiti itemi aya maugite utwarithia wa ngari na thibidi ya iguru hamwe na matereba gutwarithia ngari maria riu kana riria marahuthira ndawa cia kurebia ni mamwe ma maundu maria macungagiriria mitino barabara-ini. Kuma umuthi andu meguka mayuka migunda-ini kuma matauni-ini maria manene ani meguka ku join family ciao, koguo kia tugucemanitie haha ni kwaraniria tu na matereba na andu a borithi. Kimutho ni oritie thirikari hamwe na arugamiriri a mathukuru guku bururi-ini kwamba guthurimaga matereba bathi cia thukuru mbere ya mamandikite wira kuona ica-ini ikuhi ni gukoretwo na mitino mingi ya bathi ici kuria arutwo a thukuru niyo marahutio na njira nene. Thirikari icirie muno tondũ magi ni kugia na kiwango kiriko na ndereba cia PSV nigetha ndereba cio tondu ni ciana citu marakua maheo githomo kiria kiagirire makona experience ya kuigana na makorwo mecoba barabara-ini. Muthenya wa ira murutani umwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni arakuire guku arutwo kihiri magitigwo na nguraro thutha wa bathi igiri cia thukuru kuguthana kiongo gwa kiongo. Ngari cia gukua andu noko nire ka accident gukorio irakori nimwonie bathi terere kira accident haria Kayole. Ngari tayo yaku kena ni gukorwo yakorirwo ni bathi ya Pwani University ikorwo ikiringwo. Riu nionie haria Kirinyaga ira ngari ikikuria Kirinyaga ngari cia cukuru igiri ikiringana na iroraga mundu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Arwaru a mirimu ya higo guku bururi-ini mahuthagira makiria ma ciringi bilioni 3 oro mwaka kurigitwo. Na mwaka wa 2021 ruhonge rwa motungata ma kurigita arwaru rwa NHIF mahuthirire ciringi bilioni 2.9 kurihira ngarama urigiti wa dialysis kuri arwaru makiria ma 316. Kari na honge itiganite ikonie bata wa a Kenya guikara magithũrimagwo mirimu itiganite. Kenya no irandikithia namba nene ya arwaru a murimu wa higo. Hari ithabu ria mirimu iria ihuthiraga kigina kinene kurigita murimu wa higo niguo utongoretie. O mwaka ruhonge rwa motungata ma urigitani NHIF rukihuthira ciringi bilioni 3 kurihira arwaru a murimu uyu. There is a lack of proper transplant activity in this part of the world, where dialysis is becoming cumbersome, painful, and the individual is condemned to being dependent and his family suffers, the government suffers, paying for it. Ataramu a murimu wa higo maugite Kenya no irathi na mbere kwambatira ikiro cia macini cia kurigita murimu uyu. Ndagitari Srinivas Muti kuma thibitari wa Medhill akiuga kaingi arwaru mekinyagia gucaria motungata ma urigitani riria murimu wihiriire. We advanced the technology to the latest 4th generation testing called NGS, that is next generation sequencing, genetic based testing, and also what is cross-match called single antigen beat SAB analysis, which very minutely gives me information about how nicely this donor and recipient pair are matched, and what is the reactivity between these two, and how should I tailor my immunosuppressive or medicines to this pair properly.
Kwaga gũkũranwo kwa mĩrimũ ya higo ona kũhanũra ũguo kwaya gũkorwo to wĩigĩrĩrĩki wa arwaru tu, amu kũrĩ marĩgĩtarĩ matakoretwo makĩhe arwaru riboti nginyanĩru. Every specialist or every doctor who sees a patient, when he sees the risk factor, like high blood pressure, I have seen in my data, nearly 70 to 80% of patients are having pressure, which was not diagnosed. It was diagnosed only on the day they were told to have the kidney failure and dialysis. Now he has missed 10 years of follow-up. Gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arwaru a higo gĩkoragwo arĩ arũme, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na mũikarĩre, mĩrĩre, ũnyui wa njohi na thigara. 60 men, 40 women, something. It depends. The ratios depend on the age group which you are analyzing. So as you reach 60 plus, the ratios start to become equal. Between 40s and 60s, it is 60-40. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari kũgerera ministry ĩgiĩ maũndũ ma Afrika ya irathĩro na icigo iria cikoragwo cihatĩrĩkĩrĩkĩine bũrũri-inĩ nĩ rugũrĩtie ikereka rĩa kana rĩa ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Maabithaa kuma ministry-inĩ ĩno makĩaria hingo ya ũheani wa irio ici kũrĩ mũingĩ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa inene gũtinagĩa na mbura ya kũigana. Rĩrĩ mbura nene irathiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na kũndũ arĩmi matarĩ marambereria kũhanda kumana na kwaga mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya kũrũmbũiya maũndũ ma icigo iria hatĩrĩrĩku hamwe na ng'aragu kwambĩrĩria ikereka rĩngĩ rĩa ũheani wa ũteithio wa irio. Makĩria ma bamĩrĩ 900 arĩa mahatĩrĩrĩku kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ ministry ĩno. Maria Cherono akiuga bamĩrĩ makĩria ma milioni 4 nĩcio marongoreirie gũteithia na irio. Kupitia support ya National Drought Steering Committee, households wenye wamekuwa supported ni 713,392 713,932 kupitia effort ya National Steering Committee on Drought Response. Cherono augĩte kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ thirikari kũhũrana na ng'aragu nĩ iranyitanĩra na maabithaa kuma matũũra-inĩ nĩguo gũkũrana namba makĩria ya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte. Tutaona households 932 wakibenefit kutokana na hii chakula. Hebu tupigie tena makofi. Na tukishapeana hii chakula, hii support itaendelea. Chakula ya Olkalau itafika. Chakula ya Ndokino itakuja. Na hivi karibuni hawa watu wetu kwa sehemu hizo sita benefit kwa hii chakula. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga marĩ na mwĩhoko atĩ irio ici nĩcio cia mũico kũheo mũingĩ wa gũkũ rĩrĩa arĩmi morĩtio kwĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ wao. Tuletee fertilizer hapa ndio tupande chakula na ndio tuwe na chakula ya kutosha. Ndio serikali sasa ikishughulikia watu wa Turkana isitufikirie kamwe, kwa sababu sisi tutakuwa na chakula. Gitau ningĩ nĩokereirie atongoria arĩa marathagathagia thayũ wa mũingĩ akĩmoria metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari nĩguo mateithie gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ. Lakini ile tu sisi tutaongea na huyo mzee ni kitu moja tu ya IEBC. Sawa sawa. Hii ingine anajaribu kuleta ati 208 nini nusu mkate. Hakuna nusu mkate. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Thothaitĩ na biacara nini Simon Cherugui nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrageria njĩra ciothe nĩguo gũtigĩrĩra ahũri anini nĩ mona ngombo na njoherera ya thĩ na nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũra njeki biacara ciao. Oho Cherugui nĩ augĩte atĩ nĩ ekũgitĩra ahũri a biacara nini oro ũndũ ũmwe na Thothaitĩ nĩguo mahote kũmateithĩrĩria guoka nĩ ũheani wa ngombo. Akiaria monanio ma biashara kĩbarũri kĩa University wa Embu, Minister wa Thothaitĩ Simon Cherugui augĩte thirikari nĩ ĩrageria na njĩra wa ciothe kuona ahũri biashara
anini nĩ marakinyĩra ngombo cia maciaro ma thĩ nĩguo kũmateithĩria gũkũria biacara ciao kuona ũndũ ũcio warĩ rungu rwa ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. MSMEs contribute 3% of our national GDP growth. We now want to push this sector to over 20%. It can never be done in another way other than beginning, supporting and promoting. Chelugui agwete kinyo rĩa mbere rĩa kuvuthia mitaratara ya gũca ngombo ĩrĩa ĩkoretwo vo gwa kavinda karasa. Chelugui yorotano anginya gũkorwo na ũgwatanĩri kuma kwĩ thirikari nene na iria cia kaunti na gwatete mĩario ĩngĩ nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara gũkũ akiuga mĩkovo ya avori biacara kũvĩtũkĩra Hustler Fund nĩ ikinyĩte bilioni 25. We do individual credit scoring per member of that group, and then you use 2 lines or 3 lines to apply. They are going to be registered 1 line, but 3 lines are used for customer checks and verification, and you make the application through the Hustler platform. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nake akiandikithia mogarũrũku ma mawatho ma wandikithia wa biacara nini kuona inavotiwa kuvesana trilioni 3 kwĩ vũrũri. To be able to access cheap credit so that these startups can be able to grow. Number 2, we need to build the capacity of these SMEs so that they can grow. They need training and capacity building so that they can be able to get entrepreneurial skills, financial management skills, marketing skills, so that they can grow. Gũkũ makiuga nĩ magateithĩkĩte na njĩra nene na monania ma maigithia na onjoria matongoretwo nĩ Rose Mũrĩithi wa mũkawa wa Estana makiuria thirikari kũririkana sekta ya ũgendi tondũ nĩ ĩronekana ta kwĩdigarĩrĩte gũkũ onjoria arĩa engĩ makiuria thirikari. Tuonete feedback njega and the exposure ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ nĩ wide tondũ to hotel industry gũkũ nĩ a lot of people ndio wameingia huku na we appreciate the feedback and the turnout also imekuwa mzuri sana. Wina biashara nyingĩ under one roof wakora nyurarĩhio all department nyurarĩhio license tofauti wako tukiwa utoria hinyiririe no tuorie thirikari at least turorie mwena ũcio wa licensing niguo kuvaugia vori biashara nini kuvirithia na gũkũria biashara ciao. Munini wa Vice Chancellor wa University ya Embu Professor Kotuta kiuga University ya Embu niguo kwa kiruta mieke ya kuthomithia andũ aya biashara. Vandori va Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi. Na tukimurika riboti ĩngĩ rũhonge rwa thathayaty gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi. Thathayaty ya Stima Investment oro ũndũ ũmwe na kambuni ya Patch Africa nĩ imwe cia kambuni iria inyitanĩire gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ megĩra na nyũmba iria mekwambĩrĩria gũikara no macirĩhage na gũtuĩka ciao na marĩhi marĩa mabataire kũrĩha hoka nĩ gũcikombora. It comes up. It's also a project that is in conformity with the current technology, modern designs. Because again, our target customer is also, it includes the youth. And as such also, we have made sure that the product itself as well is also modern. As we see the clip, it's a 20-story building with 20 floors with 1 basement. It has 214 studios and 1 bedroom, which are 235 units. Sizes: a studio is 18 square meter, and 1 bedroom is at 3 square meters. The price currently, these units are currently going for a studio at 2 million, and 1 bedroom is going at 3.9 million. The expected rent from these units are, for a studio is 18,000 per month.
Tuthie na mbere na mutongoria wa bururi William Ruto ni atanyitwo gwikinyia kaunti-ini ya Nyandarua ihinda-ini oro riothe na kuria atanyitwo ni kuhingura kiganda gia kuhehia waru mwena wa Olkarau na thutha ucio ahingure waki wa barabara citiganite gicigo-ini kia Kipipili arimi ni mekinyitie igongona-ini riu na ni matanyitwo gukorwo makiamukira bataraitha ya raithi. Tuthie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua wone maundu uria makihana. Riboti ire rarumaniriirwo nayo mwandiki witu Francis Wawira ili tuweze kuyaondoa sasa. Kama nilivyosema thegio gicimo ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku Nyandarua na kwa ihinda riri otogo wa kiuga ate mutongori wa bururi Ndagitari William Ruto ni arikite gukorwo agikinyitie mwena uyu na kwa ihinda riri akirikura mwena wa Gibibiri akiruguria waki wa barabara itiganite mwena ucio moroto-ini wa gutigirira ati aikari guku a Nyandarua ni magikorwo makigunika na mithiire miega na aha thutha otogo uragikiona thutha wakwa ni cold storage kana kundu kuria kuri kana ikombe ihehu ria kuiga waru undu uria arimi magikenerire na njira nene. Unginjitikiria ndagika imwe twi na murimi haha no ukorwo kiambiria na ritwa riaku ihi ucokio tutarerie kuhingurwo wa kiganda giki gukorwo kimuteithia te muri arimi. Reke njuge maritwa makwa njitagwo Peter Ndirango wa Mbuto makiria mumothe ni gucokeria Ngai ngatho ona muhecimwa witu nundu wa kiganda giki kuhingurwo thiini wa Nyandarua tuti twakona kiganda kia waru na ni turamenya murimi nginyagia hau ni akwambiria kugia na mbeca na ni twagia handu turitwaraga waru citu na wakere murimi wa waru ni agia na undu angihota kuheanaga to ni aritiagira na ni ariko na power bargaining kuri broker ona kuri andu ari angi ona especially kuri contractor. No he kindu kimwe kiganda giki wona kiarikia kuhingurwo kuri kiganda kia KDF ki thiini wa Girigiri na kiwanda kiu ni kihotaga guthondeka clips na chips ona kumithia waru ona kupaki kuo ndingihoya waru ino ikorwo niyo storage no ni ire rutagwo guku igatorwo KDF nigetha murimi ahota kuona mbeca. Thank you muno ciama nitukwarania ndagika yengi gicimo no wage keigua bwana Ruto kana president wa bururi uyu akiri mwena wa Gibibiri tukimwetereire ha nigetha ikorwo akihingura ikombe riri ihehu niguo gutigirira ati muingi wa guku ni mateithika na murimi wa Nyandarua uria akoretwo agikaya ni agiteithika ni undu wa mahinda. Rekenya Njoke mwaro kuri mwena wa studio na kuma guku Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira kuri studio. Thegio Murio Wawira ni undu wa riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na niyo gukorwo gituithiraniria Mohoro Gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi. Ndakena ni undu wa unyitaniri waku ngikwendera riu miarahuko miega mohoro mangi ni wona ciehanda thaa imwe cia hwaini ugie na ihinda riega njitagwo Gicimo na Tuma na Nyambura mwari wa Musha.